Itĩna rĩa kana rĩa mĩrũrũngano ya CORD makĩenda IEBC yehere ofici-inĩ rĩtirarĩ na mbica thaka maitho-inĩ ma honge na ikundi ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ na mĩto ya thayũ o rĩngĩ ĩrarĩkĩrĩirie na thakame, nguraro na ikuũ. A Kenya of hooliganism, vandalism, wanton destruction of property, and non-respect for human life is therefore not an option and must never be during our lifetime. Na ithu tiraruta haro na merwo atĩrĩrĩ twarega haro na gũtirĩ kũndũ magũtũtwara, tũrĩ o gũkũ, twarĩ kuo na tũrĩ kuo. Barothi ya mabũrũri ma ũrũmwe wa Rũraya, Australia na America nĩ macakaĩte nĩ ciĩko cia borithi na rĩu marenda ũthuthuria wĩkwo nĩguo mũndũ ũrĩa waheanire watho wa kũhũthĩra hinya atacũkĩrio makinya. Ndũmĩrĩri-inĩ yao kũrĩ nyũmba cia mohoro, barothi aya nĩ morĩtie Kenya matũgĩrie thayũ na handũ ha gũkanĩrĩra magerie kwaranĩria na kũrũmĩrĩra watho. No mathiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ mabũrũri mao nĩ mehotorete kũhe Kenya ũteithio o wothe ingĩbatara. Ndũmĩrĩri ya barothi aya nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ seneta wa Gĩthumo Anyang' Nyong'o ũrĩa ũrĩtie mũnene wa borithi Joseph Boynet atacũkĩrie makinya ma obitha ake arĩa marahũthĩrire rithathi kũgayũkania rũrũngani mwena wa Siaya. Oho nĩ athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ mĩrũrũngano no ĩgũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa IEBC ĩkeyeheria. It behoves us as Kenyans to jealously guard the peace and stability that we have cultivated in the last few years. Indo iria irathũkirio cia andũ, biacara cia andũ irathũka, nĩ mathiĩ marĩhe indo icio. Atĩ makĩna mbia rĩ, matikĩrĩhe andũ acio. Ihinda-inĩ o rĩu, andũ kenda arĩa maranyitirwo makĩrũrũngana nĩ mareganĩte na thitango na makarekererio na mbũndi ya ciringi 10,000 o mũndũ. Arĩa mekũremwo kũrĩha mbũndi ĩyo megũikara njera nginya tarĩki 14 mweri tũrorete rĩrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio. Andũ acio mathitangĩtwo na mahĩtia ma gũkorwo mĩrũrũngano-inĩ ĩtetĩkĩrĩtio nĩ watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.